Nĩ ndũhiũ kuma kũrĩ arutwo a thukuru wa ũkomwo wa airĩtu wa Kĩanjũkĩ Runyenjes kauntĩ-inĩ ya Embu magĩkenera ũteithio wa ciringi 200,000 kuma kũrĩ ũrĩa warĩ seneta wa kauntĩ ĩno Lenny Kivuti iria itanyĩtwo gũteithĩrĩria thukuru ũyũ gwakĩra airĩtu aya nyũmba ya kĩrĩu ya toro. Ũũ arĩ thutha wa thukuru ũyũ gũkorwo ũgeretie gwetha ũteithio wa waki ũyũ ũtekũgĩa na umithio igũrũ rĩa airĩtu aya gũkorwo magĩkoma nyũmba-inĩ cia toro ciakĩtwo na mbaũ ona thengia wa gĩcigo gĩkĩ gũkorwo kĩrĩ kĩa heho nene. The biggest investment we can do is to invest in knowledge. Because among you ndio tutapata daktari, ndio tutapata engineer, ndio tutapata chief. I have no doubt in my mind that we will do it because the most important thing which counts is not the numbers but the will and the heart. Akĩruta ũteithio ũyũ, Kivuti nĩ orĩtie mbunge cierĩ cia kĩbũrũri kũnina ndũgamano ĩrĩa ĩrĩ ho gatagatĩ kao ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna nĩguo thukuru ta ũyũ ikamũkĩra ũteithio ũrĩa irabatara. Tuwe tunalilia huko ati tugawie, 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 mnaambiwa pesa ikipatikana. We already have devolution and devolution is in Kenya to stay. Nginyagia rĩu harambee iria itabanĩtio nĩ aciari a thukuru ũyũ ciũnganĩtie ciringi 100,000 gũkĩrutwo ihoya kũrĩ ministry ya gĩthomo na kaunti ya Embu kuongerera kĩgĩna kĩrĩa mathukuru ma gĩkĩro kĩa ũyũ mamũkagĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.